Ũhũthĩri mũru wa barabara nĩguo ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mĩtino mĩingĩ gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa andũ aingĩ makoretwo matete mĩoyo yao. Rĩu rũhonge rũrĩa rũramataga ũkui barabara-inĩ NTSA nĩ rũrugũrĩtie mũtaratara mwerũ wa gũthomithia matereba othe werũ nĩguo kũhũrana na mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka. Matereba a kuma sacco cia Blue Line na Guardian a ngari cia thabarĩ ndaya nĩo mekinyĩtie thukuru-inĩ ũyũ wa Kabete Polytechnic nĩguo kwamũkĩra mathomo maya ihinda-inĩ rĩa thikũ ithatũ. Mũtaratara ũyũ ũrĩa ũrugũririo nĩ mũnini wa mũtabarĩri mũnene wa NTSA Duncan Kibong ũtanyĩtwo kuoya ihinda rĩa thikũ ithatũ kũrĩ matereba aya. Today to launch this particular program which you've noted, basically what we are saying is that we have drivers, about 102 drivers who are supposed to be undergoing a refresher training today. This is a national exercise which is going to be done across the country to ensure that drivers in Kenya become safer drivers as we move forward. As you know, or you may be aware, that the biggest contributor of road traffic crashes in the country. Kibong augite mũtaratara ũyũ ũtanyĩtwo kuoya mĩeri ĩtatũ nĩguo gũkinyĩra matereba othe gũkũ bũrũri-inĩ ta matereba a thabarĩ ndaya, a ũkui wa mũingĩ na thutha ũcio kũrĩ matereba a ngari kĩũmbe. Government and NTSA, of course, are the implementers of the same. We've resolved that we need to have drivers in the country trained through the new curriculum. This particular exercise takes about 3 days, and we are targeting to start with, for the next 3 months, drivers who are doing long distance commuter. Thutha wa mathomo maya ma thikũ ithatũ, matereba aya nĩ magakorwo makĩheo certificate. Matereba aya nĩ matarĩirio ũrĩa maiyũkĩtie mũtaratara ũyũ. Rora ũndũ ũyũ rĩ, nĩ ũndũ mwega because maũndũ mangĩ nĩ tũthiaga ũguo tũkariganĩrwo na tũgeka tũkapuuza. Thikũ icio ithatũ nĩ tũraigua tũgĩkena tondũ nĩ waigua rĩrĩa tũgũthiĩ barabara twĩna maũndũ maingĩ mũno tũgĩkorwo tũgĩka na maũndũ macio tũreka matirakorwo makĩrĩ mega na gũkonekana no nginya tũke nĩgetha tũke tuonio maũndũ mangĩ marĩa tũreka barabara-inĩ matarĩ mega nĩgetha tũgarũrĩre mũtugo na mũthiĩre wa barabara. Mweri-inĩ wa Januari, President Uhuru Kenyatta nĩ athanire rũhonge rũrũ rwa NTSA gũkorwo rũkĩehera barabara-inĩ kuona mĩtino nĩ ĩkoretwo yongererekeire na njĩra nene ona thengia yao gũkorwo makĩhũra mĩriũngo barabara-inĩ na akĩendekithia maabithaa a rũhonge rwa traffic gũkorwo makĩgacĩrithia ũkui barabara-inĩ. We can get better order also in the operations za maofisa wetu ambao wanatenda kazi ya traffic. Ya kwamba maofisa wote wa NTSA ambao wamekuwa mabarabarani, hawa wote sasa warudi kazi ya traffic iwachiwe polisi. Mathomo maya matanyĩtwo gũkinyĩra matereba a bikibiki, ngari cia andũ kĩũmbe, ngari cia ũkui wa mũingĩ o ũndũ ũmwe na ngari cia thabarĩ ndaya na oho gũkorwo makĩerũhia marũa mao rungu rwa mũtaratara ũyũ mwerũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.